Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Gikeno TV ngai kunyita ũgeni thiini wa tabarĩra itũ ya muthenya wa umuthi. Na toguo ũrakiona ndĩ gũkũ mũthuri ũyũ nĩegũkorwo agĩtwĩra twĩ mwena ũrĩkũ. Kĩndũ njũĩ gũkũ twĩ Wendani. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Triple M Favored, na ndĩrenda nĩ mũrakiona ũrĩa maburiko makĩingĩhĩte gũkũ ũguo, mũihũro wa maĩ, ũndũ ũtakĩrĩ woneka rĩngĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Amba ũtwambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũtwĩre wĩtagwo atĩa. Njĩtagwo Francis Mwaũra Njoroge, kana ũrĩa andũ manjũĩ manjĩtaga Baba Jeff, gũkũ itũra rĩa Wendani. Wendani. Ĩĩ. Aha, haha specific hetagwo atĩa? Haha tũrĩ nĩ ndaraca-inĩ ya kũringa kuma mwena wa Wendani gũthiĩ mwena wa Wendani, mwena wa kwa Ng'ethe. Kwa Ng'ethe. Ĩĩ, mwena wa kwa Ng'ethe. Aha, rũĩ rũrũ rwĩtagwo atĩa? Rũĩ rũrũ nĩ rũĩ rwa Gĩthũrai, ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩrũmenya, rwĩtagwo rũĩ rwa Gĩthũrai. Yes. Aha, mũkĩrire mwakora, tondũ ndĩrerwo gũkũ gũtigũkĩrĩkaga, no ndĩrona maĩ no maragĩthiĩ na mbere na kũnyiha ũrĩa maũndũ magũkĩhanaga. Tũkĩrire twakora maĩ nĩ maburikire na maingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ na gũthũkia mũno kũrĩ magerete mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ, nĩ ũndũ wa drainage ndĩngĩhotire kũ hold maĩ marĩa magerete nĩ ũndũ wa mũingĩ wamo, nĩ ũndũ wa ũingĩ wamo. Yes. We wĩ ũmwe wa arĩa makorirwo me affected? Niĩ rĩ ũmwe wa andũ arĩa ma affected, tondũ nĩ kũigua njiguire majirani makwa makiuga maĩ nĩ maingĩrire, na nĩ ndatuĩka wa gũka kũrora harĩa tũngĩteithania nao nĩgetha tũmeherie maburiko-inĩ. Yes. Koguo nĩ makorirwo makĩingĩra nyũmba cia Maĩ andũ. nĩ maingĩrĩte nyũmba-inĩ cia andũ, na ona thaa ici tũraria nawe kũrĩ andũ matarĩ mararutwo harĩa matarĩ marona njĩra ya kuma mĩciĩ-inĩ yao, tondũ maingĩrĩte maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Arĩa mahotete gũkorwo mena ngoroba ĩmwe othe marĩ igũrũ, na ngwĩciria ona nĩ ũrona mũrĩmo ũrĩa ũrĩa andũ maikarĩte mwena ũrĩa na arĩa angĩ me mwena ũyũ, tondũ maĩ maragerera gatagatĩ. Yes. Ũrona ta mawĩra makũrutĩka mũthenya wa ũmũthĩ kana? Ngwĩciria ona kũrĩ andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ matiĩrĩa, tondũ ona irio megũkĩruta kũ angĩkorwo mĩhang'o ya kũringa mwena ũrĩa gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na no tũrie thirikari itũ rĩrĩa kwagĩa na kaũndũ ta gaka makahiũhaga nĩgetha makahota gũteithĩrĩria andũ na njĩra ĩrĩa yothe mangĩhota gũteithĩrĩria andũ. Ĩĩ, tondũ nĩ tũrona gavana nĩ araruta wĩra, nĩ arageretie gwaka bridge, no rĩu ta rĩu bridge ĩyo mũira yakĩtwo nĩ ĩrathereririo nĩ maĩ, na njĩra ya kũringa mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ gũtirĩ. Koguo andũ arĩa me mũrĩmo ũyũ wothe wa kwa Ng'ethe na andũ arĩa othe me mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa Wendani nĩ gwetha maretha means cia kũhetũka nĩgetha mũndũ athiĩ kĩbarũa kĩrĩa athiaga kĩa o mũthenya. Koguo nĩ ngwĩciria andũ aingĩ nĩ megũkorwo mena thĩna mũno tondũ matirĩona kĩndũ kĩao gĩa o mũthenya. Koguo ngahoya andũ a ũteithio mwega arĩa mangĩkuhĩrĩria moke mateithĩrĩrie andũ nĩgetha mamateithĩrĩrie na kĩndũ o gĩothe, tondũ ona amwe marakoma cukuru-inĩ wa Wendani Primary nĩgetha maĩ tũkĩone kana nĩ megũkĩnyihanyiha. Maĩ magũkorwo makĩnyihanyiha. Mwĩroreri, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ matũra macio mothe twakorwo tũkĩrwo kũrĩa andũ maragĩthiĩ gũkoma thukuru wa Wendani Primary School nĩ tondũ wa nyũmba ciao cikĩihũire maĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmuonia mbica ya maũndũ macio mothe ũrĩa maũndũ makĩhana. Na ndiũĩ kana mũthuri ũndũ ũyũ kana nĩ rita rĩa mbere kana rĩrĩa wothe kwaura maĩ makoragwo maingĩhĩte ũguo. Nĩ ngwĩciria gwa kahinda karaihu tũtirĩ tuona mũiyũro ta ũyũ wa maĩ. Maĩ matirĩ moka kiwango kĩrĩa mokĩte namo. No tũrie, tondũ tũraigua kwĩna ndamu ingĩ ihingũragĩrwo na kũrĩa rũgongo iria tũtoĩ, no tũhoe ona angĩkorwo nĩ ikũhingũrĩrwo makaririkanaga na gũkũ kĩanda kwĩna andũ maikaraga kuo, ikĩhingũrĩrwo ikahingũrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ mũndũ angĩũka gwetha handũ ha kũgũra kana ha gũikara, ndamenyaga kana kwĩna mũiyũro ũgoka ũmũkore. Ĩĩ, rĩu no tũrie thirikari yoe ikinya ta ĩno itũ ya Kiambu. Ĩĩ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. No tũgũgĩethana nĩgetha tũkĩmenye maũndũ magũkorwo makĩhana atĩa. Thengiũ mũno mwĩroreri, nĩ tũgũkorwo tũkiuma haha nginya matũra macio mangĩ tũmenye maũndũ makĩhana atĩa, andũ kana akenya marakorwo affected na maũndũ maya na njĩra ĩkĩhana atĩa. Ndũkehere mĩtambo-inĩ, niĩ haha rĩtwa njĩtagwo Triple M Favored. Na mwĩ haha inyuothe inyuothe, nĩkĩ mũrakĩnjũrĩra? Kuhĩrĩriai haha. Tũtirakũrĩra ithuĩ. Twĩ haha. Ĩĩ. Ah, sawa. Nĩ ĩrarekondi hau? Mũrona? Ĩĩ, he sawa. No we ndũroneka, thonga thonga ũũ. Hau hau hau. Yes, riu mwiroreri ndi guku guo mwena wa Wendani Primary School, kuria ndoka ndakorwo ngicemania na aikari a mwena uyu aria marakorwo makinjira muthenya wa umuthi kumana na muiyuro wa maĩ uria ukorirwo ni tondu kurumirira mbura ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiura muthenya wa ira utuku. Ni urakiona nginya thutha wakwa andu aingi mari o nyumba iguru. Haha ni andu maikaraga, ĩrĩa wona ni muciĩ ũngĩ ũkĩrĩ harĩa ũguo, ni amu maĩ nĩ maihũrĩte muthenya wa umuthi, kana mĩhang'o yao ya muthenya wa umuthi ĩkĩrũgamirio nĩ tondu wa maĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari aya makorwo magĩtũtarĩria mathĩna mao na ũrĩa kwambĩrĩirie. Njambe njambĩrĩrie na ũyũ ũngĩmũrora no ũkuhĩrĩrie haha aihũire maĩ, nĩ ciana akorirwo akĩhonokia. Twambĩrĩrie na marĩtwa maku, ũrĩa ũkorirwo ũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Simon Wanderi wa Kahũa Wendani, kuma mawe mokire kuma thaa 10 cia ũtukũ. Ũguo nĩanjie kũruta ciana. Ĩĩ. Koguo maĩ manjirie kũingĩra nyũmba cia andũ thaa 10 cia ũtukũ. Cia ũtukũ. Wanjia kũruta ciana ũgĩciroragia kũ? Thukuru primary. Wa Wendani Primary. Ĩĩ, nĩ hakuhĩ. Yes. Wĩra ũcio kana ihinda rĩu maũndũ makũhanaga atĩa, ũkũiguaga atĩa? Hihi ndĩrona no ũratetemeka, no ũrainaina. No heho, no heho nyingĩ. Ĩĩ. Tondũ maĩ no momũ, no mahehu. Ĩni. Ũkũmateithagĩrĩria kũruta ciana ũrĩ weika kana uma? Tuma na angĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no mathiĩ marĩ harĩa. Marĩ harĩa ũguo. Atera kaũndũ thirikari. Thirikari no ĩtũteithie nĩ ũndũ wa maĩ maya. Ĩni. Ĩmateithie. Ĩni. Thank you mũno, nĩ wakorwo ũkĩruta wĩra mwega. Njambe njarĩrie mũthuri ũngĩ ningĩ ũkĩrĩ haha ũguo. Ũtwambĩrĩrie na marĩtwa maku, ũgeithie eroreri na ũtwĩre. Niĩ njĩtagwo Wanjeri, niĩ ndĩ mũikari wa Wendani, na gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ maĩ nĩ mokire na ũrĩa tũtarĩ tuona, tondũ kĩndũ thaa 10 nĩguo maĩ maingĩrire, na maĩ macio maingĩrire ũmũthĩ thaa 10, tũtirĩ tuona mangĩ ta macio, na kwanaura mbura nyingĩ nginya El Nino, no maya ma ũmũthĩ maya nĩmo tuonire nĩ maĩ maima maingĩ. Na harĩa rĩu tũkinyĩte thaa ici, thirikari nĩ ĩtũteithĩrĩirie, thirikari nene, thirikari ya kaunti ĩtũteithĩrĩrie, tondũ rĩu nginya ona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na tũtirĩ. Ta rĩu niĩ kuma thaa iria njũkĩrire ndirĩ ndĩrekĩra kĩndũ kanua, na ciana, kwĩna ciana nginya nini gũkũ, na nginya aciari ao, gũtirĩ mũndũ ũhotete gũthiĩ handũ, ithuothe tũkwamĩte gũkũ. Na rĩu tũngĩhoya thirikari na gavana witũ wa Matangi, Kimani wa Matangi, ũtũteithĩrĩrie, ũmenye ũrĩa ũgũtũteithĩrĩria andũ a Wendani, tondũ andũ a Wendani nĩ matirĩ mona mbara ta ĩno. Rĩu mũmenye ũrĩa mũgũtũteithĩrĩria. Ĩni. Ũrona tarĩ kĩ? Hihi haha hakoragwo na rũĩ, nĩ kuna runire kana nĩ atĩa? Kũringana na ũrĩa tũraigua na mũhahĩ, nĩ tuge nĩ mũhahĩ, tũraigua atĩ kwĩna ndamu iria ikoragwo na gũkũ nĩcio ihingũrĩirwo, na kũratuĩka atĩ kwĩna ndamu ithatũ itigarĩte kũhingũrĩrwo maĩ, na tũrona tarĩ cio ihingũrĩirwo. Na rĩu kũringana na ũguo rĩ, tũrona maĩ maya rĩ nĩ maĩ excess, koguo harĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida wonekanĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kana thĩinĩ wa mwena ũyũ wothe wa Wendani na kũrĩa kũngĩ kũrĩa rũĩ rũrũ rũgerete. Ĩĩ. Kũhingũrĩrwo kana nĩ kuna unire hihi? Ti kuna, ithuĩ tũraigua nĩ kũhingũrĩrwo, tondũ maĩ mangĩkorwo me excess rĩ, korwo nĩ kuna rĩ, nĩ kũgera ĩngĩgera ngero, nĩ kũhingũrĩrwo manini manini, no rĩu kũringana na mbura ũrĩa ĩhana rĩ, ngwĩciria nĩ kũhingũrĩra makĩhingũrĩire othe maĩ maingĩ, tondũ tũtirĩ tuona ũũ, maĩ matirĩ makinya level ĩno, makinyĩte harĩa, angĩkorwo nĩ mahota gũkua container, container ĩgakua ĩgathiĩ rĩ, maya ti maĩ ma kawaida, tũtirĩ tuona ũũ na tũrĩ amaku. Ĩĩ. Arĩa ũguo marĩ o kwa kahinda gaka marĩ o nyũmba igũrũ, matingĩhota kuma, mũngiuga mateithio na njĩra Rĩu rĩ, tũngiuga thirikari ĩmenye andũ acio ũrĩa ĩkũrehe kĩrĩa, akorwo nĩ chopper ĩrehe chopper, andũ acio moke marutwo, marutwo mateithĩrĩrio mathiĩ kũndũ gũtarĩ na handũ mangĩkorwo mangĩikara wega. Ĩĩ. Thank you mũno tondũ wa kwaranĩria na ithuĩ. Reke njarĩrie mũtumia ũkĩrĩ haha, na wakĩmenya atumia na twana. Ũraigua atĩa hihi twana twaku kana tũhana atĩa? Mrembo, mimi sijui Kikuyu vile. Hujui Kikuyu vile. Acha ongea na Kiswahili. Ongea Kiswahili na urore kamera haya. Angalia kamera. Uko hivi, mimi ningeomba saa hii vile tunaongea. Ni wale watu wako huko wanaweza toka wakuja pamoja na sisi tuweze kusaidiana. Lakini wakiwa kule hii ni huzuni. Sasa hii ndio kitu tunaweza kama inawezekana tunaweza saidiwa. Na mwenyewe anaweza. Hiyo ndio maoni yangu. Hiyo ndio maoni yako. Maneno ya maji na nini wachana nayo. Wale watu watoke na sisi Watoke. tukae na wao tujue vile tutawasaidia. Eh, Wow. Hiyo ndio maoni yangu. Asante sana. Asante. Tumeshukuru Jina pia. naitwa Janet. Janet, Yeah, huko eh, umetuambia Eh, jina. naitwa Janet Karemi. Karemi. Eh, Ah, sawa, nice sawa. one. Thank you so Yeah. much nä tondå kukubali kuongea na sisi ndiå kana må thuri å rutaga wä ra å rä kå må thuri å hotire gå thiä wä ra Niĩ ũmũthĩ ndinathiĩ wĩra, niĩ thiaga jua kali na ndinahota gũthiĩ ũmũthĩ. Rĩu niĩ ona ndiũĩ kĩrĩa ndĩrĩa ũmũthĩ kana kũrĩa gũkorwo gĩkũrĩo itakĩũĩ. Nĩ anga Ngai okire. Ĩĩ. mahe namba makå gå rä re cai Rĩu rĩ, niĩ namba yakwa ya thimũ rĩ, 0726 549 353. Njĩtagwo Wanjeri na ndĩ hacũra. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndeithĩrĩrio, niĩ mũndeithie hote kũgũra mũtu gwakwa gwakwa kũrĩo. Tondũ kwarega kũrĩo ũmũthĩ niĩ ndirĩ kĩndũ, ndirĩ kĩndũ nguo-inĩ. Niĩ ndĩ njaga. Ndeithĩrĩrio. Aha. Hata kama tunakula unga na nini na nini, kama wale wakuri hakuna kitu inatusaidia. Kweli, karibu Tunaziombea, hapa. tunaziombea sisi hapa na wale wanaumia, hiyo itusaidii mrembo wangu. Kweli. Sasa ingewezekana hata sahii tunaongea hivi, wale vile unaweza okolewa tukuje na wao hapa, hata kama kanyumba kangu ni kandogo tu, wengine tukae na wao, ni kitu muhimu. Hiyo ndio naomba sahii kama itawezekana. Eh. You are very generous na Mungu akubariki sana. Mwiroreri ni wakorwo ũkĩiguĩra maũndũ macio mothe ihoya rĩa aikari a mwena ũyũ kĩrĩa marakihoya nĩ atĩ andũ arĩa ũguo marĩ kũrĩa ũguo nyũmba igũrũ arĩa matahotete kuma nĩ tondũ wa mũihũro wa maĩ makorwo magĩteithĩrĩrio onokorwo nĩ chopa ĩgũkorwo ĩgĩũka ĩkĩmoya. Nĩ ũrakĩona atĩ athuri aya magũkoragwo makĩhonokia ciana makorwo makĩhonokia nginya andũ agima makamatwara harĩa ũguo thukuru-inĩ wa Wendani Primary School kũrĩa marĩ othe nĩho marakorwo magĩteithĩrĩrio koguo nĩ ũrakĩmenya gũtirĩ na irio gũtirĩ na maũndũ mangĩ koguo nawe mwĩro kana mũndũ wa wendi mwega no ũkorwo ũgĩkinyia gũkũ na gũkorwo ũgĩteithĩrĩria aikari a mwena ũyũ. Ndiũĩ kana mũhũri wakwa mbica akũnyonererie tũthiĩ mwena ũrĩkũ rĩngĩ nĩgetha ndĩmuonie ũrĩa maũndũ maya maragĩthiĩ na mbere. Rĩu mwĩrori eke twaranĩrie na mũthuri ũkĩrĩ haha na mũtumia wake. Aya nĩo ene nyũmba ĩrĩa ĩkĩrĩ harĩa ũguo no nĩ mahotire gũkorwo makiuma. No nyende ũkorwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku, wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo James Mũhoro, ithuĩ ira nĩ tũrakorirwo nĩ maĩ, no nĩ tũrahotire kuma, no tũrahotire kuma na ciana tu peke yake, tondũ maĩ ũrĩa maraingĩra nĩ maraingĩra na ihenya mũno. So within the next, tũraiguire nĩ ndamu ciahingũrwo, na rĩu maĩ maraingĩrire na ihenya, tũrahotire o gwĩthara ithuĩ na ciana. Yes. Na ciana? He kĩndũ kĩngĩ mahotire gũthara? Tũtinahota gũthara ona kĩ, tondũ maĩ nĩ maraingĩraga na ihenya mũno, tondũ maraingagĩrĩra bafu na makaingĩrĩra mĩrango-inĩ. Rĩu tũtinahota gũthara ona ngari ĩ kũu na kila kĩndũ. Rĩu ici nguo ona icio twĩ nacio nocio tũrahotire kuma nacio, tũtirĩ tũrahota gũcoka, no ira maĩ nĩ maranyihĩte na tũreciria rĩu nĩ megũthiĩ, nĩ megũthira, no hakinya thaa around thaa 2 ndaigua he ndamu ĩngĩ ĩrahingũrirwo na nĩ marahĩtia tondũ matinatũhe alert, nĩ marangĩratwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ ikũhingũrwo tondũ county government nĩ ĩrarĩ haha na moka marorũrire na ngari ona matinauma ngari-inĩ, marakĩ access na marathiĩ marahingũrĩra ndamu, rĩu ĩ worse than how it used to be, tondũ mangĩratwĩrire nĩ marahingũrĩra nĩ tũngĩrathire tũkuakue indo tondũ nĩ harakinyĩte handũ nĩ tũrahotire nĩ tũngĩrahotire gũcoka, no rĩu tũgĩeterera maĩ mathire marahingũrĩra. Marahingũrĩra ndamu ingĩ. Ĩĩ. Na he indo cithũkangĩte nyũmba hihi, maĩ me itĩ-inĩ maybe. Rĩu ũrĩa nyũmba ĩikaraga noguo tũramĩtigire, tondũ tũrarigirwo nĩkĩ ũngĩhota gũthara, koguo ithuĩ tũrĩ o ũguo tũrĩ. Hihi nĩ mũhotete kũmenya ndamu ici cirahingũragĩrwo nĩkĩ na cirahingũrirwo nũ? Rĩu ndiramenya rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ speculation nĩ ndamu ĩrahingũrwo kana nĩ ndamu ĩrakĩ overflow, tũtirĩ tũramenya, rĩu magĩrĩirwo arĩa me responsible moke matwĩre atĩrĩrĩ, nĩ magĩtiga kũhingũra kana as long as kũrakiura no ĩgũthiĩ gwĩka atĩa, no ĩrĩkĩhingũragĩrwo nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ tũgũikara atĩa, tondũ ũngĩrora andũ aingĩ me haha around maraikara cukuru, na nona tuge gũtirĩ na mũbango, ta rĩu ira irio cia mbere irarugagwo haha 6, 5, 5:30 nĩguo ciana irarĩaga na kĩ na andũ, no at least ũmũthĩ ndona nĩ makĩambia Tene. Ĩĩ. Poleni mũno na Ngai nĩ akũmũteithia, na nĩ tũrehoka atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmũteithia, tondũ damages nacio nĩ nyingĩ. Damages nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Mũrathimwo mũno makĩria. Mũndũ wakwa kamera, no ũkue kamera ũke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia ũyũ. Tũthiathiĩ haha. Ũkai. Aha, kidogo tu. Akorwo tũkĩaranĩria nake. Ndiũĩ kana tũtingĩ, nĩ tũgũikũrũka mũno kweri? No hau. Ti horu. Nĩtũroneka. Hau nĩ ũratuona? Hau twĩ sawa? Ĩĩ, atwĩre marĩtwa maku, wĩtagwo atĩa, nyina ũ? Nĩ ngũkwĩnyitĩra. Njĩtagwo Joyce Wanyika wa Gĩtaũ, na gũkũ manjũĩ nyina wa Jane kana Sauce. Ĩĩ. Wow. Nĩ wakorwo ũkĩnjĩra atĩ gũkũ nĩ gwaku. Ũndũ ũyũ ũragũkoririe atĩa? Maĩ nĩ makorwo makĩingĩha na ũrahotire atĩa gũkorwo ũgĩthara? Maĩ mambĩrĩirie kũingĩra Friday ũtukũ, ngĩiga indo igũrũ ngĩciria no ũrĩa maihũraga magacoka magathira. Rĩu ira gwakĩa kĩroko rĩ, tũratinda, rĩu ningĩ hwaĩ-inĩ rĩ, ndĩrambĩrĩria kuona nĩ tũrambĩrĩria kuona nĩ maihũra na maroka na speed, no kuma ndĩroimire o ũguo ndĩ, ndĩrakĩhinga nyũmba tondũ nĩ ya mabati na nĩ ũrona moka mũno rĩ, nĩ gũkũmomoka. Rĩu rĩ, ndĩrakiuma, tũrathiĩ haha cukuru. Mũrathiĩ hau cukuru. Ũikara ũrarĩ wĩ ika kana na ciana ciaku? Ciana itirarĩ kuo, tũkoragwo na mwanake ũmwe na ndararĩ kuo, ndarakinyĩte. Rĩu ndĩroimire ona gathimũ tu ndĩramũhũrĩra, ndĩramwĩra oke. Ĩĩ. Gwa kahinda gaka ũraikara kũ hihi? Ũraikara cukuru? Na rĩu mũrĩ andũ ta igana atĩa haha ũguo Wendani Primary? Ĩĩ, tũrĩ aingĩ area ĩno yothe ya mwana mũkĩa. Ĩĩ, tũrĩ aingĩ. Ĩĩ. Na hihi mũrĩ kwĩna kĩrĩa cia gũkomera kana mũrakoma atĩa rĩ? Nĩũĩ kĩrĩa gĩoka rĩ, andũ nĩ maraheo mĩrĩngĩti ĩrĩa yoneka, ũrĩa waga akahorera, ũguo. Rĩu ũngĩkorwo ũkĩra atĩa thirikari, nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩathirĩka na njĩra nene mũno makĩria, hihi ũngĩenda mũteithio na njĩra ĩkĩhana atĩa? Rĩu rĩ, njĩra ĩrĩa thirikari ingĩhoya ĩtũteithie nayo rĩ, nĩ ndemu icio ikĩhingũrĩrwo rĩ, tafadhali matwĩre mbere tũkathama, tondũ rĩu korwo nĩ tũrerĩtwo rĩ, nĩwona nĩ tũngĩrathamĩte, nĩ tũngĩreherete na nĩgetha mũndũ agakua kĩndũ. Ta rĩu niĩ ndirĩ document, ndirĩ kĩndũ, ndĩ o ũguo. Ndiũĩ kana nĩ mũhuhu ũragĩtamba kana nĩ ndemu ĩrakwĩrire, nũ ũrokire na njĩra ĩno ya kuga nĩ ndemu cirakorirwo? Nĩguo tũraigua, koguo tũtirĩ mũndũ, no nĩ twatangathĩirwo nĩ MCA tũkĩrwo tũtigakome nyũmba, ira tũrerwo tũtigakome nyũmba, ndemu nĩ ĩkũhingũrĩrwo. Rĩu tũkarigwo atĩrĩ, ithuĩ tũtingĩrerĩtwo tene? Tũngĩrerĩtwo tene tũthamie indo, rĩu tũtirĩ kĩndũ tũrĩ ona gĩtamburisho. Wow, that's very sad. Ndiũĩ kana kũrĩ maabitha a thirikari makoretwo magĩkinyia gũkũ nĩgetha arĩa metagwo first hand kĩrĩa moke makĩhonokie andũ. No maroka, nĩ maroka haha, magacoka magathiĩ na nĩ marutire mwanake kũrĩa nyũmba. Ĩĩ, koguo maũndũ makĩhana ũguo. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ tũrehoka atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyia gũkũ na ĩkorwo ĩkĩmũteithia. Koguo mwĩroreri, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mĩiyũro ya maĩ kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na kura gũkũ ũguo bũrũri-inĩ mĩena ĩtiganĩte, nĩguo ĩrakorwo ĩkĩ affect amwe a Kenya thĩinĩ wa matũra magĩtiganĩte gũkũ ũguo bũrũri-inĩ. Na andũ a gũkũ ũguo itũra-inĩ rĩa Wendani, uga itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Wendani. Na haha nĩ Wendani, haha nĩ Wendani Primary. Wendani Primary. Nĩ ho rĩ rĩu. He kandĩ tũkugĩte. Ngugĩte mwana mũkĩa. Mwana mũkĩa. Ĩĩ, mwana mũkĩa haha kahũa Wendani. Nice one. Mwana mũkĩa gũkũ ũguo. Na kĩrĩa marakorwo makiuga atĩ harĩ ndemu cirakorirwo cikĩhingũrĩrwo mwena ũrĩa wa rũgongo na matinakorwo makĩheo notithi. Koguo ciroka cirakorwo maĩ macio makorwo makĩhingũrĩrwo maroka marakorwo makĩingĩra nyũmba-inĩ ciao. Reke thengio mũno, reke tumagare nginya mwena ũrĩa ũngĩ tũgakĩmenye maũndũ namo mwena ũcio ũngĩ makĩhana atĩa. Bye bye. Ĩĩ, thengio, ameni. Makuona kaburu. Anyitira be live. Mama. Iracio matikaro matikongerera ciana. Mekera nginya andu agima. Mundu muzima. Itokire. Atherio mothe kairitu gaga gegũkũrĩha wega. Egũkũrĩha wega. Gaka kairitu gakwa. No nĩ kamenitoka. Nĩwatũkora gũkũ. Nyoka rĩngĩ gũkũ. Hata wakifika hata hapa fulani. Unaona hapa hapa fulani. Hiyo kuna hiyo virusi wataingia. Sasa kona ya pata hapa hii fulani ni ile barabara iko sawa. Unajua kona ya pata, unajua convenience juu itafika pale. Hiyo virusi unajua itatumika mbele. Pale pale pale. Ndio nakwambia unajua. Acha tuseme ile ita confuse. Karanda kade. Pale tuone ni wazi. Unaona pale chini hapo kwa hiyo kona pale pale. Watu unajua hii plot imeisha wapi? Hii imeisha hivi, imebakia sijui watu wachache. Ile ndio iko na watu wengi. Ule ndio uongo. Hapo lazima tuongezee. Oh. Umeingia live? Hiyo kama ni nyinyi mnafaa mfunge karibia hapa. Weka chini naenda. Hizi juu utaweka wapi? Ya nani? Ni yangu. Ya wajaga. Juu najua wewe unaweza niletea. Sawa. Yangu ulore. Ukiona imeandikwa Max Cats. Mwambie niko mali na rescue watu. Sawa. Oti. Eh, poa poa. Tukatoka na hapa. Hakuna mwingine anafaa kupita huku. Tebu hapa, tebu hapa. Naona rĩu kuma harĩa kuma harĩa no hena irio. Itakĩrĩ ndona ũguo rĩngĩ. At least maĩ maya mothe ũrona me haha rĩ, nyũmba ici ciothe ciagĩrĩirwo rebu ĩno kuma barabara gũikũrũka nginya kĩanda kuma harĩa kĩrĩa ciagĩrĩirwo ciothe thirikari ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka andũ aya tondũ rĩrĩa makua nĩguo andũ mateng'eraga gwĩka atĩa. Very serious. Kũrĩa mũndũ akiuma nyũmba no aumire na nguo ciake tondũ rĩu kĩngĩkua. Akuĩte ciana. a rũhonge rwa mũtharaba mũtune makĩmagĩra nginya kũrĩa othe magakorwo makĩmateithĩrĩria o hamwe na maabitha a borithi. Mwena ũyũ kwenda gũtigĩrĩra gũtirĩ mũkenya wakorwo akĩona ũru o wothe. Ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ. Gũkũ nĩ gwa Ikeno TV, niĩ njĩtagwo Tobole Favor. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na ũririkane gũ subscribe okorwo ndũrĩ ũragĩ subscribe, nĩ tũgũkorwo ngĩmuonia maũndũ maya ũrĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere. Tũrona tũ join kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya kũhonokia Akenya kana aikari a mwena ũyũ wa Wendani nĩyo ĩragĩthiĩ na mbere, kũrĩa nyũmba ciao kana nĩ ũragĩkĩona maĩ maihũrĩte kũndũ gũkũ. Haha ũguo nĩ kĩharo kĩrarĩ ho, na kũrĩa Akenya na ayuthi kana aikari a itũra rĩrĩa nĩ makoragwo magĩikara thĩinĩ wa ngoroba ici ũrakorwo ũgĩciona marokora kũhurũka, no ĩndĩ gwa kahinda gaka kũhana ndege, maĩ makĩingĩhĩte mũno makĩria, na ngwĩre rĩngĩ tũragĩtũrĩra wakorwo ũkĩingĩra kahinda-inĩ gaka ũkoretwo waku maabitha a borithi nĩmakorwo magĩthakia na makorwo makĩharahaca matware kũndũ makorwo makarorete mwena ũyũ ũngĩ. Anake a harĩa ũguo wĩra wao nĩ wa kũgucia mũkwa ũyũ ũrakorwo manyitĩte, na ũũ nĩguo kahinda gaka nĩ thaa 5 na kuma rũcinĩ Acio nĩ wana tũraiga energy ĩyo marahũthĩra gũthiĩ gwĩka ũndũ nĩ kuga atĩ ĩyo mangĩrĩ kũu makĩruta. Gũteithĩrĩria atumia ũndũ ũmwe na ciana, na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wakorwo akĩona ũru na kũmahonokia kũndũ gũkũ. Ũguo okorwo harĩ na mũcemanio ũkĩrĩ haha ũguo athiaga kũmatha na aingĩ ao tũkwaranĩria nĩ makorwo magĩtwĩra atĩ o mũndũ nĩ agĩkĩrĩo kwao.